Andu amaragwa tathikiriria gutire my opponent o wothe ngoro-ini yake ena inyui we areciria one gucagurwo agie mucara na nikio rona aria mararugama ni andu retired because they know they don't have your worth in their hearts. They think how they will earn. Matingĩarĩrĩria maũndũ ta njohi ĩrĩa ya affect andũ aitũ ciana citũ, matingĩarĩrĩria ta ũrĩa andũ kũraga maĩ Kabiti, Kangangu, Isagaki, Gĩthũya, maĩ ma kũrĩma. Ona matirĩ na manifesto. Tamarorei matirĩ nginya na manifesto. Dismantle those people. Dismantle those my opponents. Matirĩ ũndũ ũngĩ. Na ndiramwĩrire they are unworthy opponents. So far so good. We have unworthy opponents. My campaigners yothe, I congratulate you. Uria mureka kuria ground na mukahurira thimu mukanjira. Na niĩ ndĩna gũkũ Kĩmorori, Kabiti, Makuyu, nĩguo hote gũsecure votes ciothe cia Maragwa. Nĩtwanyitana. Ũmũthĩ nyuma kũrĩa Kaharati. Na no nginya. Ainyu mũndeithie mũciĩ kabisa. Yule ambaye atajaribu kukuja atatujua. Sawa sawa. Kiama gitu nĩtũraugire ni DCP. Manifesto citũ twĩna cio. Nĩngamirehere banners cia kwethie na mbere na campaign citũ. We know our party. My opponent don't have even parties. Mara wanasema wako Jubilee, mara wako na chama ile inaanziwa na Ndindi Nyoro. Mara mena kĩngĩ angagia karũa, angĩ uguo maũndũ ta macio. Ithuĩ tũtingĩtindania nao. Tutawasimamisha, we will stop them like nonsense. Asanteni sana.